Mathaa ithatũ na nuthu ithiĩte thaa inya nĩ monire mwarimũ wa Kirigi and teacher nĩke Christine Arimi Kiriungi aũkĩte obici marĩ na arimũ othe a Kirigi primary school maũkĩte kũmba mohoro atĩ kwĩ mũtumia ũmwe ũretwo Charity Wanja nyaga wava Kĩgari ũthiĩre kũthithũka cukuru nĩũndũ wa mwana wake kwĩngatwa nĩũndũ wa kũnyaga gwĩka o mwaka. Na rĩrĩa mũciari ũcio athire kũu vandũ va one mavĩtia ma mwana onie mavĩtia ma arimũ akĩnambia kũrete vurugu nĩvo akamatire and mistress wa primary school amũrũma kiara kĩkĩ kĩa moroto acoka anyita Ian Kimanthi wa standard 8 na akĩamũrũma kiara acoka anyita Njagi Daniel mũmathi standard 8 amũrũma kiara kĩkĩ gĩa katĩgatĩ tondũ kwĩna borithi marabĩtũkĩte mathiĩte wĩra igoti-inĩ nĩ mahotire kũnyita mũtumia ũcio na mamũrĩte police post ya Kirigi police post na mandĩkĩrwa ũmbi namba macoka mathewa marũa mathiĩ thibitarĩ nĩgetha ũthuthuria ũthiĩ na mbere na rĩu mũcukio ũcio athingĩrĩtwe gũkũ thĩinĩ wa police post ya Kirigi. Nĩ gĩtũmi tũkwendaga gwĩta andũ a bari nĩgetha mamenye gũtapent kana ũrĩa gwĩkarire nĩgetha gũkorwo nĩ mamenya the truth of the matter. The truth is mwana kwarĩrĩtwo agĩre gũciarĩka ciana iria ciĩngĩ mũciari yao kana emotional rũrũ mwana wake nĩwe rwagĩre mũciari na ĩyo nĩ policy ya aciari mabĩtũkĩtie ici in the school policy na policy ngwĩciria nĩ kũrona kwĩna policy document ibangĩrĩire cukuru na ĩkuo na nĩrĩ mawatho ma cukuru koguo rĩu nĩũndũ ũguo rĩu nĩũndũ wa mũciari kũruta ngucanio ona tũtinathomithia koguo twamba gũthiĩ tuonde na bakĩrigi no nyitirwo mũciari nĩ mũnyite arĩ na bau station rĩu abuta mauma na kũrĩa tũgũka twandĩkithie rĩu statement ĩno mega nĩgetha wakorwo mũciari kũgirwo gwathiria birwa uge kwa nini ana kwenda kutatisha walimu na kuliva mwalimu na kuliva siana kuruma mwalimu kuliva siana that's what happened.